down. Oh, okay. Otigo mundu agekamura na mai. Ndaba na mai ugekamura na mai mai. Samson nigate morimu wa biology mwiri ati arume magono ukora magwikira thikati na atumia mifuto tondu arume nikiega kiao nikirabatara ruhuo atumia kiao kirabatara rukari. Jikana hai ngwiciria nikio twakiona no he andu mekiraga kills kanyamu kahana karinda he andu ni kana Scottish. Oh yeah. He andu mekiraga kanyamu kahana karinda niguo anyway aya tugithii na mbere ndagitari ri ni tuwe tari mutumia kinya miaka he miaka kinyaga matumbi make magatiga gukorwo meno hoti wa ire twitaga menopause mundurume nake hinie kinyaga hau kana mundurume ni full guthiaga ati ora mundurume athia gikuraga mundurume akora full time job wenda kinya handu aga stop guthie mundurume ri matumbi make mathondekagwo every day every minute every second mundurume ri hende kinyaga ati matumbi make matirathondekwo ndakinyaga menopause in short. Okay. Yes. Niguo. Kugo hatire miaka akinyaga akare muhini gukorwo eno hoti agikone mundurume urahota kugia mwana ri ona na miaka 70 ni kugota ngoro kugia mwana akwata na thina ungi. Yes. Niguo. Gwenda ni ugwatirio horo wa infection na kaingi ya UTI na gwenda cokera hi hakinya ni mathugumo ni ate ungimenya hihi wina ka infection tiga kuigwa kurara ko kana gwithwa ri mathugumo maguo no gukorwo mahana atia nigetha umenye hena thina. Hedire urathi kahinda kanini we muthuri kana we mutumia ndufati kuigua complaints yetu iguaga ati ni hedire urathi kahinda kanini njigua ruo ruingi muno especially hedire mathugumo maroima kana he muruge kwa niki aigua ruo hedire arikia guthuguma ndufati kuigua ruo ona hanini hedire urathi kahinda kanini and again ona rangi wa mathugumo no tukoragwo tukiurora twitaga amba ndufati gukorwo ingi we muritu muno kana we muhuthu muno hinde wakarige mathugumo maku marito muno no tukwa tukimenya ringi pH yaku ihana kana ringi mathugumo maku ni marito because no kwa mathira mumete kuma kuri kidneys uhoro mecungiria mathugumo macio so mathugumo matibati kwa marito muno mabati gukorwo me hau gatagati-ini niguo niguo matigakorwo ringi mena giko nikio wona ringi ndagitari agikuhe gacuba clear because nada katondu ari ndagitari wanjira ari mathia makare mai. We've had cases wenda nakona cases ta icio mundu agathie kahinda kanini ekira mathugumo maria ekira kona we mara mahana mandigitwarira mundu agaita akwera ba na ndagitari of course yukumenya na ni okire ni thina uria enaguo hindi arathuguma probably ni arigwa ruo ruingi muno probably ni aruta ginya pass kana mahira na njira yake yo ciari muthuri kana mutumia na of course ndi aruta mahira kana ringi aruta kindu ta thakame tondu hari mundu tanginya discharge ya thakame ni infection ira enayo amara ruga cuba-ini karia we mwenyewe akamenya maya mandingitwara handu maya no ndimaitire ndore ndagitari mai o hindi warehe mai no ndimenya ni mai undeheire because there are those things turoraga thini wa mathugumo ira tureka test ya mathugumo hindi turoraga ila cia ku react ona kira gi suppose ko react normally kia ku react because hari kindu mundu wothe akoragwo nakio akone pH levels o mundu nakona pH muthemba level ya ila tuka gutiri kindu kironeka the whole 10 parameters gutiri kindu kironeka tukumenya mundu uyu maya ni maya arehe na tukiaraniria na tuikuiguithe tuikwire wethie kio na ni uru because you came to look for help no abiru kuhana ta turahenania from the word go ndugitaithika ndukurigitwo woka na mathina o thina wothe winaguo we are there for you anikio twi hau nundu waku tugutaithia na tukeri horo wa utheru tondu atumia muno ni tuhinyagirio uhoro wa utheru na he mundu manager ni ugwetirio horo wa gwithamba hihi na mai matari mahiu muno no mundu agwo no gukorwo akibacirira kiga giake atia hakinya ni uciari na njira ya utheru tondu kaingi ni tuona mundu munika jasho mundu makirio ndengagiririo muno ta mutumia batirora hygiene ya muno eno enge ya private part kana njira ici cia thiri niguo ta mutumia we uga kajasho tu no twire horo wa utheru hakinya ni mundurume ni maundu mariku hiyagirwo no gukorwo agika okay afati kurora hygiene yake ota mutumia niguo uria afati kurora hygiene oima rucini na hwaini